Taũni-inĩ ya Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, aikari makoretwo makĩagithio thayũ nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmagagia na kũiya indo. Rĩu maabitha borithi mwena ũyũ magĩikia ngono ekuĩrwo atandatũ na kũhithũkia imwe cia indo iria ciyĩtwo. Ekinaĩ aya makoretwo makĩiya matuka-inĩ, no rĩu makĩrĩte mĩhaka na nginyagia maraia kanitha-inĩ. Kũringana na mũnini wa OCPD wa Naivasha Samuel Kiplong, ekinaĩ aya mabunjire nduka ĩmwe ya kwendia indo cia thitima ũtukũ wa Jumamothi na magĩthara na indo cia mũigana wa shilingi 700,000 itũũra-inĩ rĩa Karagita. Kwa bahati mzuri, kwa kufikia jioni tulikuwa tumeanza kupata fununu ambayo ilituongoza mpaka nyumba moja ambayo inatumika na wezi hapa within Naivasha. Mahali tulipata wezi wanne walikuwa wanagawa hizo vitu, tayari walikuwa wamesisafirisha zingine, kukawa tumepata kiasi ambacho ina dhamana kama ya 1,350. Kugerera uteithio wa aikari, maabitha borithi makoretwo mĩhang'o-inĩ ya gwethana na ekinaĩ aya kũrĩa maikĩtie ngono nao na kũhithũkia imwe cia indo iria ciaiyĩtwo. Wao wote tumewashika, wametusaidia, wametuongoza mpaka mahali walikuwa wameweka hizo vitu kule Kasarani, tukasisanya zote na zote tumezileta hapa leo. Kiplong nĩongereire atĩ ekuĩrwo atano gatagatĩ-inĩ ka aya atandatũ makoretwo magĩethanwo nao, kuona nĩo makoretwo makĩagagia mũingĩ barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Shukuru sana wananchi kwa kutuongoza nao, kwa kutupea habari mpaka tukafaulu kuwashika wezi ambaye tumekuwa tukiwafuatilia kwa karibu sana. Gerishon Mwangi nĩ muonjoria ũrĩa nduka yake yabunjirwo nĩacokeirie ngatho maabitha borithi nĩ ũndũ wa gũikia ekinaĩ aya ngono, akiuga nĩ mahotete kũhithũkia indo imwe iria ciorire. Wamejua, wanajulikana na itatusaidia sana sababu watajua ya kwamba hawana nafasi hapa hii eneo yetu. Wamekuwa wakitusumbua sana. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha wa PCA itũũra-inĩ rĩa Mirera John Kenyanjui augĩte ekinaĩ aya mabunjire rũthingo na makĩingĩra kanitha-inĩ na makĩiya macini cia inanda cia mũigana wa shilingi 700,000, ĩndĩ imwe nĩ cionekete. Value ilikuwa almost 700,000 to 800,000 na ni vitu mpya, zote ni mpya juu kwa sababu waliacha zile mzee hapo. Kuna amplifier waliacha hapo na kuna keyboard waliacha hapo ile mzee. Rĩu maabitha borithi nĩ morĩtie mũingĩ gwĩkinya ceceni-inĩ ya borithi nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũtambũra indo ciao. So tunaomba yule mtu yeyote ambaye amepoteza vitu zake ajitokeze, akuja atambue, ndio tuweze kuwastaki na hayo mastaka mbalimbali. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.